waita Mwamukeri magongo na mandwairo Gayuri mbere tutingi hotu nidhu Izayo, mwirole ina mutiki ya wacha nelianyo kafikaza Nidrauso keya kazo Na kakena nitoza wei tunabe na kulai na kusubscribe Chanelianyo kafikaza Na kaso kia keya mwenenya kakazo Yudu wakutu wane analiame mwe mbuzenyo wa umude Nimuze nyamu ya kakwe na kia yo kia pura Nikuwaso kia kakikado nikoto wa kia yo kia pura Umode dire vika Ni demu na hile muge ni nedambu ita ni kumwe zera mutu uhigiri ile Uhoro ini wa kirira Ihe kia maize maito Nigeza oke atu uhigie Tunorane na nigeza tumanyi hali ya ruwe roli ile mukaro Nimusera wa bali ya muita Mui wanabu ya bali ya marigo Kaso kakahika kwa agari a bali ya mkuga Na umode ya nijuga nidhayo Na tuina mugeni Ajiro la mwenye ajiro ni marigitha adhi maito na umwede dena irigitha adhi mwelito na niliode la kuwe lkambino amitabino ya nyoka fikatha nigeza tukeigwe maria atu harile ilie Wethayo mujiro? Wethayo Mudo waba kwa bakwe meni rania ama leto ajitago wa megwe musiare ni guwe kwa musiare ni megwe megwe musiare ni kahoga magadi ugo makomete au kwa au makinya haudi mataraga demu ihwa na asera bare ya darwa amari kama wadhani de wa maina ngomwe na neju wa ni dai okay ajiro moye kaina na ke muno ajiro ne irigi dadiri ya gikuyu na ni agogoni ona gutweka ni gukiragwo makirio maundu mao ni gutwekaga mujiro Dalika yondo wake na kio gya tumaga merwo mebudu ili rugoci tino akuhede to no de gukuhede to ciore hede to igie gwika atia ekwihira mu jiro ni mundu ari murathime na yondo ciake to no igwa ona ni etaganya mucia githaka ni anyuithagia mai ngobe mahiu make ni magi anyuire mai yuko acie marikia kunywa cokete nyamu cia githaka ciuke ikome iriuko inereu nginya neguo mihirige nwegi iriuka kumuthaitha kimere uko ni iriuko ekwendaga ritherio rigitherio koguo ene ari ugongo ni wake no ugo wake koguo ajiru medu kumuno na nyamu medu kumuno na nyamu koguo no ngithie kaingi uthie kundu kwa jiru mahiu nyamu cia githaka ona no muthie nake wone hacomoga nyamu ouguo we ukiinaina ndekuinaina ni uriguo iga afo jiru itu no okay na mucukagirwo ki muno kuhio kiro kana gutuikaga uthamaki wa mujiru ndukinyanagira ni marakara ni andu a marakara ona emurathime ũguo we no mwĩke ũndũ nake haha na mbara yake ndĩthiraga ũguo tondũ ona mũngĩ maiguithania mũnjirwo akorwo nĩ egũtuĩte mbara ĩyo tv oigagĩra ĩ hau no athiĩ hau mbere akambĩka mbara ĩngĩ koguo we nowe ũngĩnina mbara ĩrĩkũ mbara ĩyo nĩndakena nĩ kũigua ajiro iria macukagĩrwo ni marakara na ni yo agogoni agogoni aitu ni ajiru marigitha adhima ito netu mwetete na umode gweda gato alirie horo wa aru uliri nyoba ito ya mubi tole ile ha nado netuwa netu tigena ni ya tu shuga kutu geto tule na tanyoba zini dole ito nero ulete tolire tado jibwa uwiwa toraga tegira ke kuneko makobe igoro ta totaleri atrere we kulikana mawoni makuno ya utodokire mutonyi na mwejeri wa kirage kya kya mutuire wa mugi kuyu ri nyumba ito turire ha ni hau to atereire ikinya ta nyumba vina uri ya wege kuyini na wabe ni kwa babu itikira rurire rutu wina vina toi marurire ini tugoka matura ini tugoka mici gutire handu atare na thi vina wito ni gukorwo tu nyumba ya kigogona turi andu a magogona na ni twehereire kigogona na tugitiganiria magogona maria mema mema itu nyumba ya mugiko ni nyumba ya mujitwa tondu ni andu makoragwo makimenya witha hu mugulo na kirumi tutingika undu no ria ni tukunyitwo ni giki na giki
nima kora gome na mihitua yao mihitua yodituwa kikogona hili ya kiagire dhini yowaru hili todu kikogona nikio mishoka na giri liyadu nikio kire haka dhai nikio kira aga gira ito siyadu nikio kire haka weda niki ya uru mwe hili ya kiagire nyoba ito ete hana kara haka toge ikara tohu itatameire todu kikogona nokio vitongona giyadu adu matiyadaga kikogona nokio kenitila na giyadu na gai wao kuwa kutile hadu wadu magikina moige ati hii hituwe jira inere ya agere ile todo ni urona kongu ala ashali ya kaigo wanyina matigere ya nela kana mera ni atea ukaigua kongu wane lauru na kaigo wanyina na kiala kaira na kuwa nyoba hito ya agi kuyuna mumi kuwe na vena na ni vena mune hii Tuali ukoa magogona. Magogona fata wa mudhini waru nidhi. Wali uliku fata wa magogona dhini waru nidhi. Magogona ni mamebeba miki. No kiri ya kena fata. Ni kiri ya kitu njitila neti ya na mwenenya. Kegogona. Kiaru nidhi. Magogona ni kulimeka kwa misi. Kwa uke hato. Lumageza idana hede ya abula. Ona maya magi tu hivye kukula na mwode na magogo. Na muwe kuyo de dare mwodo mwumania. Nori wugiro akili ya kia nina lorele mito. Ni kufatara. Wukoroka. Ufatari, oiru, wukoroka, kihudamio, oirano. Bara. Bara itali na kili ya. Waigwa hado hao igwe muru wanyo kwa kana muru wanyo kwa ona agikone kwa ugoro ugora tiga gudhiye omu gire ilie muru uge toro no muru wago no muru wago uguo no goku gotiri uguo mudu wadhiya na ajira yake age korea ekweda uko na hau ni hoturore laki na noho vinoshi ugoka agina mishi uko na mishi na kwa tiga ni ilio kwe misi ya reama ya kigongona ati ona kugione kiliodu mudu sio ni akora kwa kuliodu wahane kaniki leo hali ya kwa itani ile nilelia waibule adu itumoka na makijidio makiru ati mudu mugo noe mudu na ugo ni uge wa ugai murogi ni kunuko onuhaka no mudu mugo noa gogo deka no tia do ige ginya mari makura na hadu hariko na tondu kirira ona cio ana gikorwo emwe no riko kana riko othe mucio ine ne nyoba ito ne nyoba ya mu kogo kiria kina fata kana ne cio mena ku kirira ini undu ire ine cio maraheana cia undu ire ndiri umwe kana ne cio me kanitha othe no a nyoba ya mu na rio kuona andu amwe magithie kuga ati ugo mudu mugonowe murogi ni ndigagwo kirikaniro kiria mathomaga kiriko na maka kumithia muno tondu ungithie rurio kirikaniro ni kiwo kuwe makuma mweta Isaia yato ubone kuma hawe mwe nginya nyanita ririe wega ki muno ngai ni endire Jerusalem na Juda kirie kumehere na ni matarijo hau hothe no kona mudu mugonio ni umwe murathi muthingi wa ithitu koguo othome weragwo ni uri gerima waguo gerima ni kugata ki taruguo ku kwa ngari mahota gukorwo oni arathi kwa ngerekano ucio niguo gerima wa thome uri angikorwo kwanyu ni ugo ucio niguo gerima wakwa angikorwo mwari athi ucio niguo athi ni andu aria ma tene mathia magitahaga ithaka ati ni megutongoria mathie gutaha ni megwika atia koguo othome ni uri gerima wa waguo ni kuri ungi uguthie ukore ni uri gerima waguo ni uthithia uhetorani ucio niguo othome na gerima wa waguo no kiria gwikaga ni kuri andu mendaga gukorwo ati o mekindu ki guothe na daigu ati okorwo ni mundu uri ungi handu hande muthikiririe tondu ta ukorwo araruta wira wa ngiri mawathome wakwa ringi ni kwanjiriria kumukuga koguo kiria kingika andu no maheanire itio menyihanirie
mathikanirie niguo handu haha tukaya gucoka haha kigegaini niguo kinya bara jeci mici ikike cia guthia tondu mici gutire mundu nyoka ungikwira ati gwe muci muhoreru mici kirite mathina oguo bara nitaru haha twinawe iguothe mici yothe ni mirwaru ugakorwo we urario ni mutwe na ni ndiratugwo ni no uma muico ni iguothe turi arwa turi arwa ndwari ici ri cioima nakou thina uyu ri woima nakou andu hihi aciari na ciana ni mekwaranithia mathikanirie tondu ona ungithoma kirikaniro kiu ni nyendaga gucoka ringi kirikaniro-ini tondu gikuyu yite murogwo na ciringi arogoragwo na ciri na tondu giki gutuikaga ni kia andu aingi mehocagia ri ni twagige kumacokagia ho niguo moke nginya magoka othe magoka tucamanie na twarane turanie nyumba itu ni hatwatereire ikinya na ni tukuneo kirikaniro kiu oda ike tari kuraihu ni getha tutige kuheana ndeto tari ari cia nginyanirio na ni wega kiha kirikaniro ni gukorwo na ihenya ni wagwe toro wa thahu kirumi na muiro atona kuigua tuiguaga ciugo icio aingi matu icio ciugo iria cikorwo ciugite atia kuigua kirumi thahu na muiro muiro ri muiro ni ki muiro ni riri ni gwika undu uria mugirie o ta kiugo uguo kirauga ritwari guo ria rirataugwo ni gwika undu uria mugirie na weka undu uria mugirie ri ugathaha niguo ungigithaha ri urege guthahurwo ri nakio kirumi gikoragwo gigwetereire atia oguo kirumi nakio gikarehe ndwari koguo andu ni magiire gukuranaga maundu maya mamwe maratukora micii ri moimite naku ndukae gukorwo wathiire ugika undu mugirie niguo mugiro ukigia na thahu ukirega gutahikio thahu ucio wanyitwo ni kiru na kirumi giki nikio urona kirehaga ndwari na ti andu aingi mari makurana utiganu wa ndwari na murimu he utiganu umwe munene muno wa ndwari na murimu tondu ndwari ungithii urore ni kindu kiumanite na maundu maya gwika maundu mariku taru kwa ngerekano ndungihikania ndingihikania ndege guthii kuracia kwa mutumia tuciare mwana nake mwana ucio wa muiritu agimare ahike ndeherwo indo ndie ndekondu wi muthio tondu kiu ni kiagararu kiagararu giki ndagarara ri ni kigikundehera ni kio gitumaga ukaigua mirimu ingi mundu rume ni arwara ukaigua no ucokire na kwanyumu na muci wa keri andu aingi ni matige gutinda ati ndeto ni ciari uria kuri kihonia ki andu gitire na kuu gikwanyu mucii kwanyu nja guthie gwikwo uria kwagiriire andu mohokerwo koguo maundu maya mamwe ni maundu mekubatara utungata na mundu ugutungata uria kwagire tondu taru ungirora micii miingi andu ni gwakuirwo mucii ucio uturaga uria muthahu tondu nduri wathe nduri watherio wathie micii miingi iigurite miruru amwari wa maitu ni maciarire ki ringi ni mathire makihitania no andu maigua ni mahitania andu moyagirira ndeto haha iguru handu ha kurimarimira ndiganu ino ri yonekana niki ndikae gukorwo iguku kwa muthuri kana kwa mutumia tondu kaingi ni uiguaga mugikuyu ni oigaga tigana na acioke matitimurane kamarwe macamanirie wairingi na waithiurura uguo ni ta kuga macamanirie irimu ici tondu we nduwi kwanyu wi muiritu na ni ndi mundu rume ndiuwi gwitu ndiuwi kihumo gia gwitu ni atia hihi kungikorwo kwogoriwo mbara iyo ino ikanginyi ikanginyira na atiri nyoka bi tondu ndeto ni ciagiire kwaria ucararuku ri ona okorwo imwikira gwitigu kiario ri migambo ya aria mari kuo ri tondu twiragwo maundu maya mamwe ni matiganirwo na mona ni mahituke ni mahinda ri mugikuyu ari mundu wa magongona angi atuire gwika undu ekaga undu na igongo kwa ngerekano mwathi akineirwo ngu wathani na igongona ri akoragwo ri ki riho na ni igongona inene
maya mamwe twiragwo ni matige ni mahitukiwo ni mahinda ri igongona rie kiguo ningiza mahitukwo ni mahinda niguo mahitukwo ni mahinda na nikio kiratumagwo ni mirimu imwe ugathiu kaigwa mucie uria mukuru akuire ni kina yoka kiario yu kioka kiario ugathiu kaigwa muiretu ni ahika uria mukuru mucie wake ni wagarara no no koro ne kuyumiriria kuria kikoini ni maisha mathina nikigitumi nigukorwo gwake gutire na kirathimo kwi muirigo wa iguri woinwo niguo cio kinyira nite na nake ukona we ni gugikura na thina na ciana ciarahuke kiria kiamurire gigoka gikaria mwana wake gigatura gitambaniti atia kihonia kia maundu maya niki no gucoka hari aja muthie mwathike na mwike uria kwagire kwanyunja no ti na kuu kwanyunja maundu mothe kihonia kiha mundu nja ona niguo tathomagirwo ni mundu ungi Isaia ithathatu ti Isaia Jeremia ithathatu muri wa ikumi na ithathatu Jehova ekuga atiriri tarugamai magomana-ini ma njira mutuirie uhoro na muhoe kirakia uria mithiire ya tene yatariĩ o iria yerekereire niguo mumirumagirire na cio ngoro cianyu ni ikahurũka ndaigua tarĩ ũrageria gũtwĩra ũguo nĩguo kũrĩ ũngĩthiĩ hau-rĩ tathomathoma hau kĩanda andũ acio o hau ũngĩthiĩ merwo nĩ Jeremia macoke moigire atĩa na no andũ acio makĩnjokeria ũhoro makiuga atĩrĩrĩ tũtingĩmĩrũmĩrĩra niĩ na niĩ ngĩiga arangĩri akũmũrangĩra ngiuga atĩrĩ ta thikĩrĩriai mũgambo wa karumbeta no makiuga atĩrĩ tũtigũthikĩrĩria tũtithikĩrĩria tondũ ũcio inyuĩ ndũrĩrĩ ta thikĩrĩriai ta wĩiguĩrei ũhoro ũcio wao inyuĩ kĩrĩndĩ gĩkĩ ona kinyia hau no aigua merwo macoke magomano-inĩ ma njĩra magatuĩrie kĩrĩra moigire atĩa tũtigũcoka akĩbanga arangĩri nĩguo meke ũrĩa kwagĩrĩirwo moigire tũtigwe na nĩguo rũrĩrĩ rwitũ rũhana tondũ wathiĩ wera mũndũ coka na mũciĩ kũndũ gũkũ kwanyu kũrenda igongona rĩrĩ rĩrutĩrwo hau hanyu nja egũkwĩra ndigũthiĩ nĩ twakũrirwo maũndũ-inĩ marĩkũ no ũkariganĩrwo gĩkĩ ũroiga wakũrirwo nĩ kĩĩ na wee wĩ mũgĩkũyũ nĩ harũrĩra rwaku rwarengithanirio na mũgĩkũyũ tigũgĩtuĩka atĩ ndũrĩ mũgĩkũ ndũrĩ mũgĩkũyũ na ti ithuĩ twandĩkĩte ibuku rĩrĩ tondũ mũgĩkũyũ ndagĩcanaga ibuku rĩrĩ nĩ rĩa andũ mehithaga na makorĩra ũma tarĩu ũguo meragwo macoke magomano-inĩ ma njĩra magatuĩrie kĩrĩra na mĩthiĩre ya maithe mao ma tene-rĩ nĩ ũmenye ũrĩa kwanyu gwekagwo mũthiĩ mwĩke na ũngĩthoma ibuku rĩrĩ nĩ riugĩte mũngĩkanjigua nĩ ngamwaũra mĩnoga ĩyo mũkoragwo mwĩnayo tondũ ũgongoni kĩrĩa kĩagĩire gwĩkwo nĩ igongona rĩrĩ rĩtabanio nĩ mũgongoni ũrame ta rĩu tuoe kwa ngerekano tondũ gũtikĩrĩ kũndũ gũtakuagwo mĩciĩ mĩingĩ nĩ mĩkue rĩngĩ ona gwakuirwo mĩaka ta ikũmi no mũciĩ ũcio ũtũũragwo ũrĩ o mũthaa na haha he handũ ngwenda gũtheria tondũ gĩkũyũkano kũngĩakuirwo igongona rĩu rĩahukũro rĩarutagwo na ndukũ mũgwanja itanathira no rĩu-ĩ nĩ twagĩcenjirie hĩndĩ ĩno mũthũngũ oka menaga na ndihũraga aciari aitũ tondũ nĩ ũrĩa kwabangũranirio mĩtugo-inĩ itũ ndingĩmamena no tondũ nĩ gwoka na igongona rĩu rĩtinekwo-rĩ mũciĩ ũikarĩte atĩa na nĩ mũthahu na nĩ matukũ maingĩ no kwambire kũrutwo thenge igongona rĩa thenge ya kũhera me nĩkĩ tondũ kuma hĩndĩ ĩyo gwakuirwo-rĩ nĩ gwacokirwo nĩ kwagĩire njiarano rĩu kĩrĩa mwaciara-rĩ mwaciara kĩndũrĩrĩ kiumĩte mũciĩ mũthaa ĩyo nĩ ya kũherame wona rĩarutwo-rĩ ĩcoke ĩrũmĩrĩrwo nĩ ndũrũme o ya mwĩrĩ kĩ ũmwe yũke kĩhorohie mũciĩ ũrĩkũ
niguo andu acio makiumagare na thayo moimagario na thayo mathie makahuruke na thayo weruine wa mukaga na huthire kigo kiria ki rikaniro giki kihuthagira matuike araika gikuyu tugaga ngoma theru ye cia gututhaithanagira he mwenenya he mwenenyaga tondu ona ngirora andu ingitiga maiguaga kigo ngoma tari undu muru thiini wa kirikaniro gia githungu ri nyonaga magiciita holy ghost holy ghost na gikuru niki ni cio ngoma icio the then koguo andu moka makahingicwo hani o hanini no korwo ona no marumirire kirikaniro giki gutiri undu wiragwo wikagwo ni mugikuyu utari ibuku-ini ririku riri kiria kina bata ni mutabanirie kana murutire wa maundu mariku gutheria okorwo ni mucii okorwo ni iyo miruru tondu miruru iki igurite akwi micii yothe gutiri na ta riu ngurie nyoka biri miruru ri bata no gutwara mburi Meruru ni ki? Meruru? Tapota hiyo mudikia meruru ni ki? Meruru ni ajira aguri. Meruru ni thakame. Kana digite na kigo Ni tagi kokiri ya kiruta guwani mutumia. Hiyo kushiara. Ye? Ni itire meruru niyo. Yo baine ya hina. No nyina wagire gukorwo miruru yake gitika ku kogwo ni ta kigongona kia nyino okire agitha agithakia ingi ikara ikari ikomanirie uguo ri macungiriro kana muimirira niki ni uri igua okorwo ni muhiritu maundu make matirathi wega ndwari mahindi tumiri ndwari fane fane uguo okorwo ni maitu kaigua ni arakaya ni maguru na ki no muhaka muciĩ ũcio ũngĩthiĩ ũtha ũtherio no togũtwara mbũri aca rĩrĩ nĩ igongona inene rĩa kũhata mĩru koguo andũ aitũ nĩ mamenye angĩkorwo kũndũ kwĩna mĩruru to kũneana mbũ nĩ wagĩire gũcaria ndungata kana mũgongoni ũyũ ũrĩa rĩruta tondũ ta rĩu nyoka biri thima ndingĩgĩkũria tondũ ona ndũkĩũĩ ĩgĩthĩnjagwo atĩa rĩ nĩkĩ na kĩ kana njũrie na njĩra nguĩ nĩkĩ na kĩ gĩtukanagio nĩguo gĩgakĩhate mĩruru nyũmba-inĩ ĩyo nĩ mĩtĩ ĩrĩkũ ya gĩkũyũ ahũthagĩra ĩrĩa ĩrĩtuo kĩhato tondũ ti kuga atĩ ũndũ ũguo nĩ kuga ũndũ na gwĩka na okorwo ni muciĩ ũcio igongona rĩu rĩrarutĩrwo rĩ mwakirĩ ũgwakĩrio mwena ũrĩkũ nĩguo ndogo ĩyo rĩ ya igongona rĩu rĩ ĩgĩthiĩ nyoka biũ mwaki wakagĩrio mwena ũrĩa ciana ikoma tondũ nĩcio ciĩna njiara ciĩna njiarano koguo ona harĩa mũbangĩre wa magongona na ũgongoni na magongona maya nĩ matiganĩte ũrĩa igongona rĩa ngũkũrũ rĩrutagwo tiguo rĩa mĩruru tirĩo rĩa kĩagararu tondũ ona ciagararu ciĩkuo nyingĩ mũno okorwo nĩwe nyokabi heane ngerekano nawe ũgakorwo kwanyu nĩwe mũnini no nĩ ũndũ wa rĩngĩ mũthuri waku nĩ arenda we gwĩka maũndũ na ihenya na hena arĩa nyũkwa akũrũ agathiĩ akaracia na ũkarengerwo nginya kĩande nginya ta mĩaka ta ĩno na ndiũĩ kana andũ nĩ marĩ mamenya kũrenga kĩande nĩ kuga atĩa andũ aitũ nĩ makoragwo magĩthema tũtige ihenya nĩguo tũkinyane rĩrĩa wathiĩ mũthuri waku athiĩ aracia mbere ya aya akũrũ nĩkĩ kĩu kĩu nĩ kĩagararu nĩ wagarara moimĩrĩra nĩ kĩ ũmenye no kĩrehe thĩna mũnene mũno mũciĩ no gĩkũgũthe kĩgũtha mũthuri guoyũ mũtwari kana arĩa nyũkwa kana aciari aku mwakĩrĩire inyuothe nĩguo kĩũragagwo atĩa ta rĩu nyokabi angĩkorwo ũguo wĩ gwaku kĩngĩthiĩ kũragĩrwo kũrĩ indo icio cia twari hau nja tondũ okorwo nĩ ngoima ya gĩthĩnjirwo githĩ ndĩathĩnjĩirwo kũu kĩ kũu nja na kĩrĩkanĩro gĩkĩ andũ kiugĩte atĩrĩrĩ ona ũngĩthoma
maundu mara wiko mina mugwanja kiugaga ye igongona lirutirwo muromoine wa hema ya gitungano maundu mara wiko mina mugwanja na ongirora muromoine wa hema ya gitungano ni ha tari u buria ri gwaku ni kuri hema ya gitungano ni hema ya gitungano ni table Nitiburu. Hau mulomo ini wahe mayagi tunga. Yagi tunga. Yagi tunga. Hau mulomo ini. Niho buri yo. Yagi ile. Kulutiru igoko. Igoko. Na. He uri ya guwe kaguo. Ye. Noti guwe lea tiudhiyo kego wakwa. Asha. Tituru tira igoko na leu ke. Paiga maodomara hii. Maodomara hii. Kwa mina mungu waja. Mahali wasila. He. He. Ongeajiriria hau oha harugongo ni ukuona ningi Jehova akiriria Musa akimwira atiri ariria Haruni ona arioke na andu othe aciana cia Isiraeli umere u uyu niguo uthure Jehova athanite akoiga atiri mundu ona uriku wa nyumba ya ara ya nyumba ya Isiraeli ugathinjira ndegwa ikonie igongona kana gaturume kana buri kiraro ini theini kana amethinjire na kugitha kaini bare area ege ya kiraro na age kumitora muromoine wa hema ya gitungano amiruta itwike kindu kiria kiruteiro Jehova o hau mbere ya gikaro kia Jehova mundu ucio ni itite thakame na ni agacokerwo ni thakame iyo na nikenia kaingatwo athenge kuri andu ao nigetha magongona maria ciana cia Isiraeli imenyerete kuruta reru-ini imatwaragire Jehova o kuu muromo-ini wa hema ya gitungano ona reke tukinyia hau haya ni waigua rirerwo rirutirwo ha muromo-ini wa hema ya gitungano koguo angikorwo ni gwaku ti na kuria githaka kana kuria handu haria hihi hakiri na muti mururu ti muthie mukeriuge ki riua hau aca ni muromo-ini wanyo burio haria irirathirwo he uria kwagiria guthie na mbe maundu manginyoka tutinge maririria haha ino rikiru tutianikaga muno na niho andu aingi moigaga atire atie aya nao ni matuhithaga magatuya ti kuhitha tuhithaga runye mugikuyu maundu makiona ndacanaga tondu gikuyu ni kiamenyirwo ni andu aingi muno na ni kuri mundu ungienda kumenya uria gwikagwo tondu rungwiririo kuma muturio ubatari bitu bebe no mweri ati wathio korwo ni handu ha gutethia mundu na ngoro the uraba kumwikira mundu uyu ahana ati madhabu asha wahota gukorio ungihitithia mundu uriku koguo maundu maya mamwe tutingi mathie no rikiru ona mirutire igongona koguo ta riu ha turi andu ha ni tukwaria hathiaga uno uno no lo dio mi kaina ni andu o othe nginya aria mahuraga kirira o amwe itu no me guthie gwika maundu mau makigereria ringi uthi ukageria undu unine mo unine muci oge mama todo andu ingi na ore moigaga tahumburia Jeremia thate bai wone lu haria tari andu ingi haria moriire e todo makiugaga atiriri njohiri johi nime nimehia na nikio kirathoma uiguage mirimu ino ta blood pressure sukari ukaigua mirimu fani fani ungithi uigue mundu wina kindu ta kiu ukamenya he handu johi irarandurwo irarandurwo na tondu ti ithuĩ tukiandikite ibuku riri atebai anjĩrĩria hau ĩno nĩyo ndũmĩrĩri ĩrĩa yakinyĩire Jeremia yumĩte Jehova matukũ ma Jehoakimu mũrũ wa Josia mũthamaki wa Juda akĩrwo atĩrĩ thiĩ kwa arekabu mũciĩ warie nao ũcoke ũmatware nyũmba ya Jehova ũmatonyie kanyũmba kamwe ga tũnyũmba twayo ũmahe ndibei manyue niĩ na niĩ ngĩkĩoya Jazania mũrũ wa Jeremia na Habazinia na ariũ a ithe hamwe na ariũ ake othe na andũ othe a nyũmba ya arekabu ngĩmatwara nyũmba ya Jehova thĩinĩ ngĩmatonyia kanyũmba ka ariũ Hanani na Igidaria mũrũ wa Ngai
okaukari gukwina kanyumba ka anene hau iguru ya nyumba ya Masia na Sharon muikaria wa murango gisoka kiigira anyu acio anyu baya arekabu pakuri mbere yao ciurite difei ona ngimaigira ikombe gikimera u nyua idifei ino ya hau mairo aerio amahe johi amekirire ikombe na bakuri mugikuyu uri niruhia niruhia nada nada nego na haha neho andu aingi andu aitu morira na micie ihura andu ai tondu okorwo ni mundu ni aroiga gwakwa gukwo no johi ndigeki atia ru tondu woiwa ndigakinye ri na hau mbere ri na we wi na rurira rwaku wi kuria umite ri na ni anyuagwo ri na muiretu umenyage ti waku muiretu ni wa muhirega neguo tondu muhirega niguo wendagia muiretu wa aya angikorwo muhirega-ini wanyu tondu gutiri kiri hindi andu othe mangigikorwo ni ahotho kana magikorwo matinyuaga tau nie ndinyuaga na tikugirio acha no ya mwana ndingigi na tikonoka hihi aya muhirega wanyu ri mekuma haha mahana atia mekwanjiriria kurumira kihiko kiu o ki ngiti mwana wao makiruma neguo johi ni uke okorwo uyu tanyuana na ngogikorirwo nayo ukihana murogi wa njiarwa tondu wariri nyokabi ta riu nie ndi mundu rume njagiire gutuira matagitho guoko kwa uria na kuomotho mutumia ni ari githuri ni ki ari mutumia agiire kurathima ki mutumia agiire gukunda njohi na ndahi anjiririe gutuira nyondo ya mwena wo worio oke omotho atuire guoko kworio kuomo kuomotho arathime njia njiarwa na omokari mageko atia na gutiri hindi uriigua maundu mariku maya tondu njohi hakiri haria oigongona-ini riothe mutingikinyua njohi gikuyu mutambite kuhea guka aria magithiire ukiri-ini mbe magongona mau ni mokite matigari na mitabarire kana mitabanirie ya magongona maya ti undu ki ti undu umwe koguo ruriri rwitu rwina thina ni kwaga urumwe tondu gutiri urenda kuigua uria ungi twahutataniire no mwene uhoro no atuona na andu ni magiire kwiyuragia atiriri gäkä twahutatanä ra å gå rä nä kä maå ndå marä a twä kaga rä nä makenagia ngai tau nyokabi kwä maå ndå itangä enda kwaria tondå mangä no nyonwo ta å ndå ndä rahå ra å gacoka å goka å kona arä a magä ire gå korwo magä cokanä rä ria rå rä rä å ciä nä wa må thuri nao nä maikara mahutatanä ire na nyokabi ona å korwo thai ugithagio må ndå wothe rä nä kå rä må ndå agä ire kå rora ä må ndå å yå wanjugithia thai rä kana thayå rä å wangeithia cia thayå rä ahana atä a nä wamä thia ä rä tondå no kå rä maroka mwena å yå na marä o mwena å rä kå gå tirä ikara wä wa rangi kä å mwe nä guo å menyekane we wä wa mwena å rä kå ta rä u niä ndigithaga niä ndä må gä kå yå kano niä nä ndå imire å kombo na ndingä coka tondå nyokabi ta rä u niä heane ngerekano ta gwitå na gwitå gwitå andå mathiraga nä må rimå å cio na må rimå å rä a maninaga ti må rimå wa kå gwatanio aca nä guo ndacokire kå menya kumbe kwarä kä gongo kä gongona no gä goka kå menya andå aingä marathi athia camania na gathä na kanini å kona ona nä ramå å reita nä kä nä å ikare å rä a kå rä å thiä å gecarie wenjere wä menye na å hoe ngai ndå ngä ta ngai å mwä re nyonia njä ra ngai witå ndarä å iru koguo korwo nyå mba andå no menyihanä rie maheane itä ä yo mathikanä rä rie gå thikanä rä ria tu ä må ndå å cio nä kä aroiga nyå mba itå nä nyå mba ya kä gongona nyå mba ya mwä rätwa nä nyå mba ya ngai ngai no atå cokerere na kå ihå re thayå wendani na å rå
ona muthungu ni igaga na ruga yake ngeno kaiga everybody is right in their own opinion ko bone na fata muno aguthikanire na ni wagweta joi joi ni reha wali mwali muno joi ni noi ko imata yo ni ri joi joi ta go joi joi ni dadimi na dadimi nyoka fire ya muwiko ici ranyu wona guko ucio icio ti joi na icio ti dadimi ucio ni urogi waruri tathikiriria njohi ya mugikuyu yakoragwo ithondeketwo na muratina niguo uki na ngogoyo mai niguo mai utiri mundu utoi ni muoyo na anyoga biu nyite wega no kahi no hingagia wago uyu mwe tuoka he kiratina kiratina gitituagwo tigika hande njohi kiratina nikio kiguithagia kuma igu kuma iguru no ngorio yakio niki dukano ime thino wi munini ukoi ma thino ni guko watura murati no guo wi mbegu nyingi muno thinie no gatiga njiarwa nyingi atia o murati no wina ki ungirora tuke haha he gogoyo githe ndikima kigwaini ni marungo kure na maru na marungo na muturire winasha winasama woka he njuki he uki githe ti njuki ni njuki no ngorio ya uki ni ki ati no ume guku thio kamathire kundu kunene toria njuki yumaga haha igathie kuhungairwa no iragera nginya kwi mahwaini kwi mahwa mena thumu kundu kungi kwina nginya riera ringi riuru no iguthie hungeirwa na icoke o mwatu-ini wa koguo we ona ungithie kurutira wira kundu kuruo na kuri ugwati ngai ni arikoragwo nayo no ugacoka kwanyumu kwanyumu cie koguo niyo yari na ngorio no ino ri ino ri wikira gweno mitheru ri ina kemiko niguo no ino itu ni hawaigua yekirwo ndawa ni indo cia undu thi nicio cia huthi cia huthika na ni ndathimi ni kurathima irathimana ta rĩu ona andũ aingĩ uigaga magĩcaya nĩ mĩĩrĩ ahota gũkorwo no nĩ njohi yaregire gũtwarwo ũkũrega gũtwara nĩkĩ na nyoka biũ na cũngĩcoka tondũ kaingĩ kũrĩa gũkĩbatarĩkanaga njohi nĩ ũthoni-rĩ mũirĩtu agũragwo kũringana na ũrĩa nyina agũrĩtwo nĩo kwĩragwo agũragwo na runo rwa nyina nĩguo angĩgĩ nake nyũ nĩ tuge nake mamu wanyu-rĩ nĩ ndakĩgũrĩtwo ũrĩa nyina agũrĩtwo angĩkorwo cũguo nĩ atwarĩirwo njohi-rĩ nĩguo mamu wanyu nĩ atwarĩirwo njohi-rĩ we wĩu uge ndũgũtwara nĩ oiga ĩ nakuo kũrĩa kwa nyina nĩkĩo ũkuona nyina tondũ roho ũcio-rĩ andũ nĩ matige kwaciumaga atĩ kana gũtuaga atĩ andũ acio me kũndũ mathire tondũ nĩ oiga njohi ndĩgathi-rĩ nake ũrĩa wathire ũkiri-inĩ nĩkĩ megwĩka nĩ ndundu megũcokania moige ũyũ-rĩ egwĩka maũndũ mũgarũ na nĩ ekũnina njia no mwaka angĩonanwo na akagũthwo mũrimũ nĩ waigua okorwo nĩ indo ici cia ũihwa ta rĩu na haha nĩ ngwarĩria airĩtu aitũ mũno airĩtu aitũ mũmene kana mũnyende no ma nĩo ngai na ngai nĩ egũtũra he watho wa bũrũri na watho wa ngai na tondũ watho wa bũrũri nĩ ũrakĩhĩtũkirio ũroiga indo mũgayagĩrwo ta ithua rũmeri mũromba mũrũ wa nyũkwa igoti-inĩ-rĩ na mwĩna ciana-rĩ rĩrĩa wathi wathitanga mũrũ wa nyũkwa kana wathiĩ mũrũ wa nyũkwa na gĩthũri-rĩ nĩ ũraririkana mũrũ wa nyũkwa ena kĩrathimo kĩnene mũno he ciana ciaku nĩguo githĩ ti mama wa ciana rĩrĩa ngoro yake yaira kana yatuka nĩ ũndũ waku nĩ ũrĩa ũramũthiĩ eitha igoti-inĩ irumi kana kĩ nĩkĩ egũgwĩkĩra ciana akũgaĩre mũgũnda na wĩ mũhiku nĩkĩ ũgwĩka tigai andũ aitũ thiĩ kahora rũrai ũrĩa mũngĩtiga rũciaro rũgũtũra thĩ ĩno rũtherema
no githomo na kirikaniro giki kana undu ireini mama wa mundu ekirathimo kine taru nyoka fiwe mwari wa maitu ungiukinju kana funjori ne kugikira tondu ni ugukinjohiria gwithirikari cia thino no watho wa ngai urumiriru neguo muisho inere no kahera ciana cia ugaonaga nyoka ciana cia kwirathiete wega ni ciathia kugia na ugu ukona wa inyanie wathomithia mwana okoo ni kiri ukaigua kiranyua gigakoma mutaro tiki ni kirathimo kiriku giki indo ni gucenjicaragio cokanirirai tondu ndikuga ati muirĩtu ndĩ ndangĩteo tondu ona gĩkũyũ nĩ oigaga ndangĩkĩregwo kũrĩa ahikĩte na aregwo kũrĩa ciarĩ ũka ndũngĩteo tondu nĩ twaciarani no ti ũgĩthiĩ ũgagĩke ũtũrĩ kana kũu wĩcirĩtie atĩ nĩ ũgũcoka haha nĩ ũgũka na niĩ ngwĩrorere o ũguo no nĩ njũĩ mũico-inĩ nĩ ũgoka gũtha na ndikwaria tondu ndĩ mũrũ wanyu na ti andũ aingĩ marĩ mamenya kĩrĩa nyoka gĩtũmaga wone mama wa mũndũ agĩkorwo na kĩrathimo na haha nĩ ngũgũthereria ũkona mama wa mũndũ ena kĩrathimo kĩnene gũkĩra mũrũ wa nyina na ithe mũmũciari ĩ mũgendi nĩgwetagwo mũgendi wa ithe nĩ tondũ atumia rĩ nĩ mũrĩngĩ nĩ mũtũthingaga neguo ahota gũkorwo mwana ũyũ nĩ ũramenya tua ũyũ ũkũhikĩtie no meri ĩtangĩcenjio nĩ atĩ we mwakomete nda ĩmwe na mũrũ wanyu na mũrũ wa nyoko koguo ngĩrora nĩ mama ĩno nĩ mai neguo koguo nĩ hagĩrĩire gũkorwo hena gĩtĩo kĩa ciana cia mwarĩ wa nyina na mũndũ na mũrũ wa nyina nĩguo ciana ciaku igae kĩrathi kĩrathimo na ũihwa na nĩho ũiguaga ũihwa na mũgĩkũyũ akiuga mũihwa ndaimagwo rũnyeni ta rĩu nĩ thiaga ngacamania na cia mwarĩ wa maitũ njomba nĩ anjĩ ngagĩcoka mũhuko no kĩrwo no kĩrĩa ndĩna gĩtĩgakiuga na njamba nĩ akĩgathire mũno ũkaheana kĩrĩa wĩna kĩo tondũ ndũkwenda kũrumanjia njiarwa koguo andũ nĩ moke marũngĩte tũrũngĩte o kahora mĩciĩ itũ nĩ kũhona na rũrĩrĩ rwitũ rũhone na ngai atũcokere atũcokerere nĩ ndakena mũno nĩ kũigua mama nĩwe wĩna mama na gĩkũyũ gĩcama mũno gĩkũyũ gĩcama nĩwe mama nĩwe wĩna ma ya mwana ũcio nĩwe wĩna kĩrathimo nĩ twakena mũno nĩ tondũ wa ũguo twahutia ta mĩaka tũrĩ ta rũrĩrĩ rwitũ rwa gĩkũyũ nyũmba itũ ya mũmbi twakĩmenya nĩ tũteanĩirie magongona na tũkaga kũiguithania na tũkauna mĩgiro tũkanyitwo nĩ thahu na kĩrumi na kĩrumi nĩ kĩrehaga gĩkuũ ĩtigwo watwĩra kĩrumi nĩ kĩrehaga gĩkuũ na ndwari na nĩ ũngĩatũtarĩria tondũ na tharia gatagatĩ nĩ ũtiganu wa mũrimũ na ndwari nĩkĩ mũrimũ rĩ nĩ gũthiĩ kũrĩ ũrimũ ta rĩu ũgathiĩ na kuo karĩa kĩndũ ũramenya kĩna gĩkuũ no kiugo ndwari ndwari ũngĩtwarana nakĩo harĩa kĩoimĩte rĩ tene mũndũ arwararĩ kĩhumo-rĩ tondũ gũtiakĩrĩ menya mwĩno twakĩreheirwo nĩ mũthũngũ mĩkondoro na nĩ mĩega nĩ rũwarĩ gwatuĩkaga nĩ ararwari nĩ rũwa araga handũ nja nĩ waigua ta rĩu ũkaigua agĩkome hau nja akĩiguewe ũrĩa nĩ njiguaga na kĩa ndukũ icio makiuga rĩu nĩ mũhatĩrĩria aranĩkwo nja tambũni one nĩ ararwarire rũwa agĩikara hau rĩ nĩ gũgĩthio kwa mũndũ mũgo agakĩũrio kana mũndũ mũgo agagĩũ agoka agagĩka ũrĩa egũgĩka agakiuga thĩna wĩkĩ nĩho waigua kiugo gĩkĩ nĩ ahonire nĩ arahonire andũ gĩkũyũ nĩ gĩtwarithagio ũrĩa kĩ nĩ arahonire harĩa haratũmĩte arwa arerwa rũrĩkũ kĩ hau nja koguo rĩ gĩkũyũ nĩ kĩarĩ na mũtaratara wa maũndũ marĩkũ nĩ gũthiĩ ta rĩu ũkuagwo nĩ nduthi ũcio nĩguo mũrimũ ũkahũrwo nĩ heho gĩthũri
uragi thie niki wanikige heho githuri ye ni uri ni urimu no ndu wali ungionekirwaruo he handu rurigirwo guthaneire he handu hekitwo ndu muga mugaru na ndu wali ni ugwa ndwari na ndwari nigetha ihone nigetha uhone nibataraga gutwara ni akiri omuhaka ungithie niguo menye nikigiki githiete uguthaneire haruriruru ni ati ajikite mugaru kana ni ati agwikitwo mugaru tondu no wi no gwikwo ndu mugaru ye wone wahura mucie mugima niguo riu mundu ni endagikaraga agikaga ati na nikio gitumaga wone kaingi gikuyoini ono giuria tene muthuri ni okagira rimwe tene agathie gutheria mucie gwa no ti andu ingi moya ati murati na moyo no wakunywa acha iyo ni dadi ni yona ta unyoka fino guthuki oguo gwire ihi ni tukuhagira dadhimi twirathime na wone kwahore tondu ni twathaithana twagiathika kuringana kuma agu na agu uria meka meka koguo muratina ni utige kuhurwo na muratina ni utige guturanirwo na urogi wa ruri wa ruri ni thiaga kungi ngakora ona andu a kanitha angi andu anene maigua niguo matirĩ mbara na naguo no riu kĩrĩa kĩhĩtanagia nĩ rĩrĩ ĩra andu matiendaga kwĩrwo ma ĩrai andu ma andu memenye moime ũkombo ũgombo-inĩ no ũngĩkora mũthũngũ othĩte karaya thĩna ũyũ wothe ona tũtiagĩire kuaga atĩ aciari aitũ mekire mũthũngũ othĩte karaya nĩ ũrĩ weyũria nyokabi nĩkĩ gĩtũmaga maũndũ marĩa meragwo tuĩke nĩ maũndũ mũgarũ na ũndũire witũ nĩguo mũtũre mũrwarĩte mũtũre nduka-inĩ mũgũraga ndawa ndawa ici nĩ ciaũ mũthondeki nũũ no nowe ta rĩu ehangĩ mwena-inĩ wa mũhĩrĩga wa mũmbi itaragio icio kimi nĩ gũtũtarĩria tũkĩrĩkia rĩ mũthuri nĩwe mũgongoni wa mũciĩ na nĩ wamenya ũgongoni ũcio nĩ wagĩte thĩinĩ wa mĩciĩ mĩingĩ mũno athuri nĩ maremwo nĩ kũgongona mĩciĩ yao sori tũciĩrwo na mũthuri agakuĩte nyũmba yake na ndirakĩhũra kanitha agagĩthiĩ na nyũmba yake kanitha-inĩ magagĩthiĩ gũturia maru mbere ya mũndũrũme ũngĩ mahoerwo kuma mũgongoni wa mũciĩ na mũtumia na ciana ciake maturĩtie maru mbere ya mũndũrũme ũngĩ amahoere kĩgongona kĩa mũciĩ gĩkamba gĩgeka atĩa gĩkahũrĩrwo hau ta utari bata ugongoni wa muthuri thiini wa mucii wake muthuri ri muthuri ni mugongoni wake mucii ye na haha ni ho rui rweheririo muka mukaru uithondekwo iundu ingi na hau ni muthuku no kionio andu aitu magikirwo kombo wa meciria makihana ta menderio guoya atĩ niĩ ndĩ mĩguĩ ndirĩ na ũigĩrĩrĩku ũigĩrĩrĩki wa kũgongona gwa no thire he mũndũ kĩ gũtirĩ mũndũ ũcio wathiĩ kũrĩ we rĩ no ĩ nĩ ũĩ nyokabi no nyume haha thiĩ kwĩ mũndũ na akorwo kĩ ĩngĩhũthĩra kiugo kĩu mahũthagĩra kĩroho na gũtirĩ ũndũ ũĩ nĩ kĩathiĩ kũnjĩka kĩrĩa andũ aitũ rĩ kĩrĩkanĩro gĩkĩ kiugĩte atĩrĩrĩ mũtikamamene moherei na mũmaiguĩre tha tondũ niĩ nĩ niĩ ngai ona inyuĩ ndĩmũtuĩte ũguo ndĩmũtue koguo naya marakua bamĩrĩ magatwara harĩa rĩ nĩ harĩa andũ aitũ matarĩ mareĩtĩkia na matarĩ mareme tondũ niĩ ndingĩmenya ũthiĩ ũkanjigĩre mwĩhoko nĩguo nĩ gwitũ mũciĩ kĩhonia nyokabi ona ũngiuma haha ũthiĩ kũ kana kũ na ũigĩrĩrwo moko nĩa kwanyu gũtarĩ kwega ona ngĩmũcimaga na mũciĩ hau hanyu nja nĩ niĩ ngĩandĩkĩte nĩ ndũ aigua mũcoke magomano-inĩ manjĩ mũgatuĩrie mĩthiĩre na nĩ wakĩigua rĩrerwo okorwo nĩ mbũri ĩhihinyĩrwo mũromo-inĩ wa hema ya gĩtũnga nĩ harĩ ngĩ ona haha o ibuku rĩngĩ nĩ ngũgũtigĩra ũthome wone nginya kĩrĩa kĩrarutĩrwo ngai nĩ kĩre wega nĩ mbũri ĩhana atĩa nĩ ndũrũme ĩhana atĩa nĩ ndegwa ĩhana atĩa
ciothe ni ndaririe ki thini o ibukuririko no kuguthithomagwo kiria githomagwo ni ki ndiria mukuruta muhothi munene murathi acha adu adu itu ni merwo uma chokai na micie kionia kia mathina maria twi namo enyoka vini uri uri uria ni kikiratuma ati ukonaga tuciaraneirwo na tutingiaraneria gutiri uri ungiungira uri ungi warumo uri we uria ni ki ugathie mucio mwe turia muthuri umwe na mutumi umwe no we wi kuri uthiaga kanitha nie ndi kuri uri ungi kwi kuri athiaga kai korwo ni ngai wa mari twagire gukorwo tukiwaya ngai ki na nikio nie njugaga nie ngai wakwa njuye kirwinyaga thumbi ngai uyu umwe na gutiri handu nie ngeragio nie ni njuye kungethera kirinyaga na gwita na gwitana na ti mundu nyoka fiwituragia ni ngai umutura na ngai no uyu ricokaniriria ruriri ruriko na hena ituika na andu metikire kana matiĩtĩkĩre kwĩna ituĩ kwĩna ituĩka koguo na wona mbara ĩno gũtuĩkaga nduma nene ĩtumanaga gũgĩũka gũ koguo no ũraigua na hau acio nĩ aheani akĩrĩra no marokanĩrĩra ame aca no kũrĩũka gwĩke atĩa no niĩ tondũ nĩ njũĩ aya maheanaga kĩrĩra ona ingĩigua nĩ arogora ndiendaga kũmũkaĩri aca mũndũ ũcio arĩ o njĩra no gũka ũkĩ no aya nyonaga maikarĩte mandanga atĩ ta rĩu njugage ha niĩ ndĩ mũgĩkũyũ mũkristiano acio niĩ ndinyitanagĩra nao tondũ haha nĩ hagĩaga na mũhĩngĩca na mũhĩngĩcano nĩ ndĩ wa angio ndĩ mũgĩkũyũ kano nĩ twakena mũno nĩ mũnjirũ na nĩ ndĩrakena mũno tondũ wa gũtwĩrorera na gũtũthikĩrĩria na tũkĩrĩkia nĩ ngwĩra mũnjirũ aheane namba yake ya thimũ nĩ tondũ wa mũndũ ũngĩenda kũmũkinyia na ũngĩenda kũria ciũria iria cigana ũna nĩ gũtũhe namba ya thimũ atĩrĩrĩ nyoga namba rĩ ndingĩrega kũheana no kĩrĩa ingĩenda korwo no mokage ma hakorwo hena ũndũ atĩ no gũkorwo tondũ mũthũngũ gwatuĩkĩte mũgwake nĩ ũriĩte tũgatigwo na ũgĩ ũgakea indo iria irĩte tũkoya no kĩgongona na ũndũire wa mũthũngũ tũtiko no ũgĩ tũko koguo ũgĩ ũyũ wa mũthũngũ nĩ twagĩire gwĩka atĩa mangĩenda kũria no morie namba nĩ 0722 479 406 0722 479 406 na nĩ ũndũ wa rĩngĩ wa ngarama ya kũhũra nĩ ndĩ ngĩ nĩ mwoigaga he karaini keho gatarĩ goro mũno kaĩ atero ĩyo nĩ 0735 104 130 0735 104 130 mũndũ wĩna kĩũria na ũngĩenda kũmenya maũndũ maingĩ megiĩ ũndũire nĩ ekwarĩria mĩguĩ na nĩ ndĩrĩ mũrehaga kaingĩ nĩwe ũgũtũtwarithia rũgendo rũu rwa ũndũire na niĩ namba yakwa nĩ 0714809181 0714809181 nĩ ndakena nĩ thayũ ngai akũrathime thayũ thayũ